Riboti ya mũmbunge wa tene wa Rugari Cyrus Jirongo ĩkinyĩire mũingĩ wa bũrũri na kĩmako thutha wake gũtera muoyo itũũra-inĩ rĩa Kĩraĩ Naivasha mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie ngari yake na mbathi ya kambuni ya Climax. President Ruto nĩ acakaĩte Jirongo akĩmũgweta ta mũrata wake wa hakuhĩ gũkũ akĩmũgana kumana na kĩo na ũcamba ũteti-inĩ o hamwe na ũhũri biacara akĩmũririkanaga kumana na ũtana wake akiuga nĩ mũndũ ũrarĩ na ngoro ya gũteithia rĩrĩa abatarwo. Oho mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ acakaĩte Jirongo akiuga nĩ mũtongoria ũkũririkanwo kumana na kwĩrutanĩria gwake makĩria rĩrĩa arĩ mũmbunge wa Rungari. Mbũtũ ya atongoria angĩ hamwe na mũmbunge wa rĩu wa Rungari Nabii Naboera nĩ macakaĩte na nyũmba ya mũmbunge ũyũ wa tene. Tumepigwa na butwa kufuatia kifo cha ndugu yetu cha mmoja wetu. Kwa kweli hakuna mmoja wetu alitarajia kwamba tunaweza mpoteza aliyekuwa mbunge wetu wakati mmoja, Mheshimiwa Cyrus Jirongo, kwa njia hiyo ambayo tumempoteza kwa njia ya ajali. Atongoria kuma kĩama kĩa United Democratic Party no macakaĩte mũtongoria wao gũkũ makiuga Jirongo nĩ ararĩ na mĩbango mĩega ya hau kabere kĩama-inĩ gĩkĩ na makĩria kũrĩ mũingĩ wa rũgũrũ rwa bũrũri. We had a lot from January, so actually it has really cut a lot. We had a lot to do in Western and actually Cyrus alikuwa ameplan mambo mingi sana for the Luhya community. So it's so sad we have lost him. Yeah, but he had a lot of plans for Western people. Atongoria matiganĩte arĩa manakorwo na mũtigairĩ thabarĩ-inĩ ya kĩũteti nĩ manyitanĩire na bamĩrĩ gũcakaya mũtongoria ũyũ o mũtongoria akĩmũririkana na njĩra ĩtiganĩte. We have lost a great man, a man who started YK92 from scratch, and when he started it, he never looked at the names of the people who were there. He was looking for able men, young people and girls, young men and girls who would campaign for the late President Moi at that time. Cyrus is the one who brought in the element of people understanding that politics is also business. And the pattern of politics in this country changed from the time of YK92, when people realized that the interest at heart, away from the normal profession, you could also do politics for business. Rĩu bamĩrĩ arata na ateti macemanĩtie kwambĩka mĩtaratara ya kũmũhurũkia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya.